Eh. Arerirwo atä arazuba ĩtagwo atĩa ĩrĩa kumi bwexe ti kumi bwexe top top Shota. top shota top shota askofu top shota. Ndĩrerirwo top shota top shota ĩ. Eh. Ndĩrauga aya nĩ mauga nyue rĩngĩ. Ndaiguire top shota ya askofu. Ũreciria nĩ nyota irangundũrwo. Ndaigua bas nĩ mauga ngũthe tũ shot tũ shot. Gũthwo double shot. Ndaigua nĩ ndagũthwo double shota. No nĩ ciana citũ na nĩ njega. Atĩrĩrĩ my bishop. Ndaigua bishop ya Mwathani Ngai arogocwo. Bwana Yesu atukuzwe. Atukuzwe kila wakati. Amen. Tũmũkumie Yesu Kristo. Tũmũkumia hĩndĩ ciothe na ũnene wake ũgĩũke na nyina. Oro. No. Kumi mbwekse, kumi mbwekse. Uhera bishop, uhera Top bishop shota, top Billy. Rũgama, rũgama. Atĩrĩrĩ. Atĩrĩrĩ mũthikabu. Ĩĩ. Ngai waku niwe tũrenda tondũ rĩu Gen Z maramba hema atĩ rĩu ona tũrarigwo kana tũmomore kana rĩu tũgeka atĩa wĩbangĩte atĩa rĩu tondũ tũtingwenda ũthiru nao ta mirenio. Rĩu Sunday rĩ. Yes. Ciana ciothe cia bũrũri ũyũ Eh. kuma Isiolo gũthiĩ nginya Garbatura. Yes. Kuma Garbatura gũthiĩ nginya mwanya wa Ruo. Eh. Ciothe iroka gũthoma gwa ithe wao kũrĩa gwĩtagwo JCM. Bishop wa watu wote. Askofu wa kila mtu. Oh yes. Kanisa la watu wote. Hivyo hivyo. Injili bila hukumu. Kumi bila break. Rĩu ithuĩ tũtikoragwo na icio. Oh sorry, ici tũrĩ oh kumi mbwekse. Ithuĩ nĩ mpaka kifo. Ithuĩ tũrĩ a kwamũrwo. Kabisa kabisa. Rĩu rĩ ithuĩ nĩ twĩharĩirie wega. Yes. Na ndũkĩona inyuĩ mũtikĩrĩ kũraihu na mĩaka ĩyo ya andũ acio. Ithuĩ tũtirĩ kũraihu mũno ndũĩ twĩ mirenio. Ndũĩ na ena Gen Z hau nĩ njũĩ nĩyo ĩna thimũ rĩu ĩgwĩtwo Stacy. Eh, Gen Z haha. Na tondũ na niĩ ngĩhikĩtie Gen Z rĩ. Eh, no amenya nayo comba yendaga tũcaũ. Ah, ndũkĩũĩ rĩu mbũri ngũrũ ndĩkĩũmagia ini. Ũkanjĩria comba wendaga tũcaũ. Ĩ toguo. Itonga itiendaga mĩnoga. Nĩkĩo wonaga tene nginya itonga ciaheagwo mũratina na rũhĩa rwa thenge. No ngĩata gathemba. Cianeagwo na rwa mbogo irĩo cinũke. Na ikue mahĩndĩ. Ĩĩ na ithũke ini cieherere andũ. Rĩu mũthenya wa Sunday nĩ mũthenya mũnene. Yes, yes. Na tũgakenera Ngai nĩ gũtũhe favor. Amen. Tondũ mũthoni ciana icio citũ mĩeri ĩrarĩ ho. Yes. Harĩa hothe ciana cithiĩ itirathiaga gwĩka wega. Irathiaga gũcina. Irathiaga gũcina na gũthũkia maũndũ. Nĩguo. No rĩu kuona ciana citũ atĩ nĩ imenyete the sobriety of a generation is found in God. Yes. Rĩu ciana citũ gũikara thĩ ikona na kũrĩ Ngai nĩkuo kwega. Nĩguo. Na ithuothe nginya aciari othe gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra mwana wake ũrĩre harĩ Ngai. Yes. Ũguo mũthenya wa Sunday nĩ tũgakorwo tũkĩhe ciana icio mweke. Wa gũthathaiya Ngai. Yes. Wa kũmwenda. Wa kũrekanĩra nĩgetha onacio ihingũkĩrwo nĩ mĩeke tondũ mĩeke ĩhingũkaga nĩ andũ kũrekanĩra. Breakthrough. Na ruo rũrĩa rwĩ ngoro-inĩ yao cirekererie. Yes. Nĩ tũkamahe mweke maigua nĩ kũrĩra maigua nĩ gũturia maru maigua nĩ kwĩgaragaria. Macoke mahoere bũrũri wao. Amen. Nĩgetha ciana ici citũ rĩu cigĩe direction. Na direction ĩyo moete is a very good direction. Yes. Kuona atĩ nĩ monete harĩ Ngai noho hega. Amen. Na koguo ithuĩ ta kanitha nĩ twĩharĩirie nĩ tũkamamũkĩra. Yes. Na wega nĩ atĩ ciana ici itirenda siasa. Eh. Na itirenda maũndũ ona wanasiasa tiagirie gũka. No magathomera gwa Sunday school. Nĩ tũkamekĩrĩra screen. Aheshimiwa. Ĩ aheshimiwa magaikara kũu. Ciana ciambe igirĩke. Magaikara gwa tondũ tũtirenda Sunday school moke ona nĩ tũrera aciari a JCM. Sunday school matikanambe gũka. Nĩ tondũ wa ũrĩa gwakorwo kũhana tondũ ta rĩu thaa ici tũraria nawe nĩ kũrĩ andũ rũciũ rũcinĩ nĩ kũrĩ andũ magakorwo mambĩtie gũkinya. Yes. Makarara kanitha-inĩ. Nĩguo. Ũguo nawe okorwo nĩ ũramenya nĩ ũroka no ũkire ũrare gwakwa. Nĩ ngũka, nĩ ngũka, nĩ ngũka bedroom ĩrĩa ya kĩanda ĩrĩa twakomaga na opa. Ii harĩa kĩanda. Yes. Nigetha ũke no gathemba no arare gwaku bai. Gathemba no arare gwaku bai. Ĩĩ. Kana kwa mofam kũrĩa kwa makorobia. Ĩĩ rĩu no rĩu tondũ ciana igoka tene. Yes. Na nĩ twĩharĩirie, nĩ twambĩte hema. Nĩ tũrĩ na screens. Bishop Muthee Kiengei nĩerĩte akenya atĩ mũthenya wa Sunday kanitha wa JCM ndĩgakorwo ĩkĩroreka nĩ ũrĩa ĩgakorwo ĩihũrĩte. Gen Z nĩmaugire makaihũra kũu macokerie Ngai ngatho nĩũndũ wa mũthenya ũrĩa marĩ kũrĩa Othaya gũ support ũmwe wao. Bishop agakĩmapongeza nĩ ikinya rĩu moete. Andũ nĩmanyitĩtwo ũgeni tondũ kanitha ĩyo nĩ ya andũ othe na acoka arĩkĩrĩria na kuga aheshimiwa matigirĩtio gũka no magaikara mwena wa Sunday school. Na rĩu kwĩ mashabiki magĩũkĩte gũkũ comment section ta Eugene Lucky augĩte mimi nikikosa kiti nitashikiwa na Elias. Nake Wambui Kaguai nĩaugĩte kiti ya Elias ni yangu atĩ nyina nyingi. Shiko Toto nake nĩacangĩire akauga ũnene wake ũgĩũke na nyina. Muslims wanaketi wapi? Nake Catherine Musa nĩaugĩte ũnene ũroka na thĩna.